T-Hunk explicit. You are in the mix with DJ T-Hunk, the explicit. T-Hunk. Andoragia koro koro eme Andoragia This is DJ T-Hunk, the explicit. Mogini Master, wewe Irabonikere ake iyaga maisha madoa mwe Matiko magamage siria maisha madoa yange Omudwe maisha maketi gagototanga Umudhe nini nawe dewa utia funda rungu Niekeli muno uiga konya mwendo wako Nawe mugi muno ukona ujoke na thutha Andu ukiconoka ukimwita baby na sweetie Tigo kuruma no reke ngwire tuwe kubafu Andu ukiconoka ukimwita baby na sweetie Tigo kuruma no reke ngwire tuwe kubafu Nikiokoragira joy negodeyo Ukaora bisoga sokoga tumira switi Ukamwira erolele ole ole de kubafu Itana gutigira kai kwa badil nawe Niekeli muno uiga konya mwendo wako Nawe mugi muno ukona ujoke na thutha Andu ukiconoka ukimwita baby na sweetie Tigo kuruma no reke ngwire tuwe kumafu Andu ukiconoka ukimwita baby na sweetie Tigo kuruma no reke ngwire tuwe kumafu Maina wako blues Nashega wako kiss Oyo leo tugiyama Ibaradha ya dhuri dela igwire ukirando Ati ulia sami dwena tumi egena siana Emudu rumenyeje mwari ya shieneo inatoe Yedo udhukia wakwa no tue ubire mwenawe Niekeli muno uiga konya mwendo wako Nawe mugi muno ukona ujoke na thutha Andu ukiconoka ukimwita baby na sweetie Tigo kuruma no reke ngwire tuwe kumafu Andu ukiconoka ukimwita baby na sweetie Tigo kuruma no reke ngwire tuwe kumafu Iraiguia uthia gukijamba gia kuri andu Ati uria horoha mutumia
moso tukishoka ukimwirate It's Tech Niwaduire nierikenda utakunuga uimami na wakejana Dihang, explicit. Inagwadana nuragenere ogetukora uimami norere toga waikaga maitha okeragai Poroma wajikuya mwadhi wakoa umuda tu Gai. Yona tuya koe kanela koe umuda tu Tiga ni mahoya maku Yoike tadia te anie mami Tiga ni kemendo yaku Ingia kuire ngoro kumami Tiga ni mahoya maku Yoike tadia te anie mami Tiga ni kemendo yaku Ingia kuire ngoro kumami Okay mani I cannot know the car Oi mami Ogedo midio no paradia Oi mami Oge kombo karoni Ongolere tagoti Oi mami Ore wafata Nalere toga Nadaidhangai Oke mueraga Poroma wajikuya mwadhi wakoa Umuda tu Yona tuya koe kanela koe Umuda tu Tiga ni mahoya maku Yoike tadia te anie mami Tiga ni kemendo yaku Ingia kuire ngoro kumami Tiga ni mahoya maku Yoike tadia te anie mami Tiga ni kemendo yaku Ingia kuire ngoro kumami When you hear this, you know it's non-stop African music. You are in the mix with DJ D-Hung, the explicit. Nagekeno kia musi alikuna mwana iwerema Kumueda na ngolo ya keve Ondalele awo iyalema Wami mitoto ilia huraga mafuti Nyedika kulalera Ona kwalitoa hake jekoya Yai wake ate mueraga Poroma wajikuya mwadhi wakoa Umuda tu Yona tuya koe kanela koe Umuda tu Matuko maya mundu kwenda ikare na ugi nikwenda twarie tusire tuwe tuiguane ciugo ici ciakwa itikaugwo kona nĩ mboreri nĩ hinya njarĩrĩria rũrĩrĩ ciĩna kĩguni wende kĩanya nderetwo na kamitũ tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ndũĩmbĩrie tu Kwena mugithi okite no nginya tuwaice ino thabinera kiro na gutari mbura yatutugeria twikire kwa tutanaikioja nene iremithia gutire ui kuria thiete wende kianya nderetwo na kamitũ tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ndũĩmbĩrie tu ĩmbĩria tu Tosia nyutiko mahaike mwethera kiriri Mwaruire wĩyathi ũyũ na mana thakame no tonga wanyu onago nĩ kũira mũiyĩte na tikũria woririo gĩciarĩrwo gĩkũyũ wende kĩanya nderetwo na kamitũ tawe cokia rũhiũ njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe kaĩ mwĩtĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ ndũĩmbĩrie tu
Mĩcemanio ya nderi gũtirĩ ũĩ wega, rĩrĩa ikomboka gũtirĩ ũĩ kũrĩkomba. Mwana ũyũ wakwa kĩoyo nĩ nderi ũmwĩroreire, nĩguo tũhurutanire tũtingĩaria kĩmwe. Wende kĩanya nderetwo na kamitũ tawe, cokia rũiyo njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe. Kaĩ mwetĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga, thakame nĩ nditũ kwĩ maĩndũ ĩmbĩrie tu. Gĩkũyũ twendane. Ũyũ nĩ mũthamaki Ngai atũcagũrĩire, Ngai akĩmũhumbaria kĩako maguta. Wona nĩgĩatura coka mũciĩ tũwekĩrĩra, rĩrĩa gwakagoga ũkagoga tũwe mwĩhoko. Wende kĩanya nderetwo na kamitũ tawe, cokia rũiyo njora no menye tũrĩa nyũmba ĩmwe. Kaĩ mwetĩkĩrire kũgayanio nĩ itonga, thakame nĩ nditũ kwĩ maĩndũ ĩmbĩrie tu. From the motherland, Kenya to the streets. This is DJ D-Hunk, the explicit. Beat to beat, back to back to back. Sinesito, sikwete mami nye daddy, nye tawoko, gonye wedo my daddy. Nye dene kwete, gonye arataito. Nye dene kwete, tukone fafana maito. Wendo haku, uhea gikeno, todo niwe, goro yakwa ithurire, nowe kendo wanie. D-Hunk, Kendo wanie. explicit. Kuma kwe Ngai, sweetie wanie. Nowe sweetie, sweetie, nowe. Nowe sweetie, nowe. My baby sweetie, sweetie, nowe. Nowe sweetie, nowe. Nakupenda, unanipenda, my bogi benda. Niamini, mimi wako forever. Niamini, na usije nitenda. Do you believe when I say I love you, babe? Do you believe when I say I need you daily? Hago kwenda, baby niĩ nĩngwendete. Tũhĩmbanĩrie, tũmonie nĩtwendaine. Andũ anyu nao matuĩke aitũ. Tũtũranie ta twana twa mahatha. Wendo waku ũheaga gĩkeno, tondũ nĩwe ngoro yakwa ĩthurĩire. Nowe sweetie, sweetie, nowe. Nowe sweetie, nowe. My baby sweetie, sweetie, nowe. Nowe sweetie, nowe. Wendo wisama, wigwakana ndũkĩhoreka. Wendo wisama, wigwakana ndũkĩhoreka. Nowe kĩndũ wanie, Kĩndũ wanie. kĩeho kuma kwĩ Ngai. Check. Nowe sweetie, sweetie, nowe. Oh mama, nowe sweetie, nowe. Tigana mere tikoro, tiga kumokoro mwedwa. Chugo tu kware tiga pere, nitwike kimerugoro. Nayo kisi na kuheberia, itwike kirore mwedwa. Gai eja no tuya nana, gai eja no tuya nana. Patigana mere tikoro, D-Hunk, explicit. gai eja no tuya nana, gai eja no tuya
this African music. You are in the mix with DJ D Hung, the explicit. Mandure kwiciragio na riri karenda andageria kura thimo umbioyaga wenda ndeciria ngwethe na makinyo kanyinĩria ciande ndeciria ngwethe na makinyo kanyinĩria ciande ndiũĩ kana nĩkũhĩtia ndagĩkũhĩtĩirie kana nĩ mũndũ kĩonire gĩgũtonya ngoro ciothe nĩ itũmi njiganu kũringana nawe nĩũke twarire kahoro tũtarĩ mũnini nĩũke twarire kahora tondũ ndarĩ mwana kawajulie na mali nami bado nakupenda kawajulie na mali nami bado nakuenzi kawajulie na mali nami bado nakupenda kawajulie na mali nami bado nakuenzi
This is DJ D-Hunk, the explicit. Failure to listen to his mixtapes will result in you missing out on some real good shit. Kikimi timbi kwiro no mino kwenda ganyola mama. Kikimi timbi kwiro no mino kwenda ganyola mama. Kawendo matero dalla matimu introduction. Akawendo matero gwenga matimu introduction. Ilala kama nyatinyo mok ikelo confusion. Ilala kama nyatinyo mok ikelo confusion. Bibina katilale tipara gambe. Nyazima ber katilale tipara gambe. Nyati kitabu kiongi kelo gata. Kitabu kiongi kelo gatabu. Mama mie Inevere na nyalon Nikendo apinji kakichalo Inevere na nyalon Nikendo apinji kakebeo Injaka iwagima mkanga mwiki Inija kadengu niga kanga mwiki Nilibeni yero da yeri kendo mama Javer de beniero da yeri kendo mama Ya kitabu kiongi kelo gatabu Nyete kitabu kiongi kelo gatabu Kawajile na marika Ibando na kupenda Ibando na kupenda Ibando na kupenda Kuridi jiguaga boy toni wendo koriani wake tondo kuma ni demenye dire dada kada toka iria mweri tikia oru no neguga twasemani riena boy musada Ikijuha gitikira no diamenyaga nirima derikira Dage sona teri umode niga Kenya ko social media no Weaneka wikira kamini kanini Ginyamuni notice no Weaneka You are in the mix with DJ D-Hunk, the explicit. Beat to beat, back to back to back. Toikania deraga Asi mwangia korango anyegete Nogitomi de itorore Mwangi aku agatade kihare Nidamukirire thimpure mwe Muire tu aje tete muiru wake Hauna hau gimenya Ati mwangi akorago obanete Dage sona teri umode niga Kenya ko social media no Weaneka wikira kamini kanini Ginyamuni notice no Weaneka Utiri kuweruwa Tawusia na dena Ukale na dena Nariwulio na dena Gwada gukwiro mule Kure maiguwa gogu Nore ugoro siyaho Irara hoge kendo Nore ugoro siyaho Irara hoge kendo Nire kwena madena Nikuri na mwehoko Onata lipitare Nikuri na mwehoko Onata mawera Nikuri na mwehoko Onata mawera Nikuri na mwehoko This is DJ D-Hunk, the explicit. Mudunya doige Menado vivitare Viruno kuneneha Marari gome keate Mwehoko wanyueho Weda mugie na hinya
tumanaga riria kurathibukia mai tumanaga riria kurathibukia riria kuna mathina nikuri na mwihoko ona tathibitari nikuri na mwihoko ona twaga mawira nikuri na mwihoko ona twaga mawira nikuri na mwihoko Wadhani angĩũkata rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka kĩndũ ĩtandatũ njarutĩire Ngai kanyamũ gũkũ nĩ gũkoni Mwathani nyingĩraga nyũmba ya Ngai ngahoya na ngaheo mbia Othe mbeca imwe nganyua kuga nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere Nini wakwa wanyonirie tie ngiteria ya kanitha handũ nĩngĩahotheire Ngai nĩniĩ ndanyamaririe Ngai mitha ya Sunday gũkĩhothwo ndecũngithirie ndikahothe mbeca iria ingĩahotheire Ngai Nekĩrĩirwo mũcere igĩthiĩ kuga nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere. You are in the mix with DJ D-Hung, the explicit. Locally accepted and internationally recognized. He never disappoints. Ndarĩhirwo ndagwa na nduthi ngiri magana matandatũ ndiahothire ona kĩng'ori ndonire ndĩ mũjanja mũno anania marĩ na mũka nao makonire Mwathani mechirĩtie ndoĩ gũtara na gĩakĩmanina na gĩkuũ kuga nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere. Kuna wakati fulani ulifika nikataka kumaliza kitambi kikakata, nikajaribu timu kikakata, hadi kukimbia kikakata. Mke wangu naye akaniambia ati niwache kujisumbua. Mke wangu naye akaniambia ati niwache kujisumbua. Akasema nikulie ujinenepe, nikulie ujinenepe, nikulie ujinenepe, nikulie ujinenepe. When you hear this, you know it's non-stop African music. You are in the mix with DJ D-Hung, the explicit. Mtoto wangu naye akikataa kula vizuri, sisi hukosana. Sadiki na mimi humchapa, lakini akila vyema tunapendana. Mke wangu naye humwambia ati awache kujisumbua. Mke wangu naye
You are in the mix with DJ D-Hung, the exclusive. Back to back. Andaitora kinde mwira nekore ondonae na nekore ingesio kaga ikarega mitheko eno mesima onaga eyo ira maithori onda tiganga yaingagerere ngiathirire tene tiganga yaingagerere ngiathirire tene na tondu nie wagakura ciake yo ndiaragia tondu no mukioe wega niona ngukundire na ninge mwakioya gokore ndogwaro ima isi nenda toiria eto niengona na kanua D-Hung explicit. Kwemesia ukire manekeriganira nekwaga kwirokeka ona gwikuganira muthuri nikoiyoterwo na mukorotagu mambororokanira magiikaneria moko na tondu nie wagakura ciake yo ndiaragia tondu no mukioe wega niona ngukundire na ninge mwakioya gwoko uria ndogweroima ici nenda toiria eto nie ngona na kanua Akwirire titherũ ndĩnarĩo aĩ Susikoki rĩrĩa twaciragĩra enda witũ tũkonekta rĩ ũrimũ ndĩnaguo aĩ Susikoki Sweet Susi wona njũkĩte rĩa kerĩ aĩ Susi Koki kele tukamũkamba Susi Koki tũtwale nĩ Wenesa Airetu kero niĩ ndonete thiĩte gũcera Macakũ gakĩnjĩra getagwo Susikoki magũrũ makwa makĩaga hinya ngoro ĩkĩenda kũrũgama nĩ ũthaka ũcio wa kairĩtu Susikoki aĩ Susi Koki keletu kamũkamba Susi Koki ũtwale nĩ Wenesa Kajugendo ria wari munene aĩ wa Susikoki ndoĩruge ngĩ ũyũ kwaria gĩkamba makivinda rĩ na thĩna mũingĩ tondũ ndiũĩ gĩkamba kwarĩ na thĩna tũngĩkaiguithania ruga aĩ Susi Koki keletu kamũkamba Susi Koki ũtwale nĩ Wenesa
Obani wangwera timwega Okone kioro ya tinaru Moduri uteaga migwi na ngema Ushoka ragania waku. You are in the mix with DJ D Hung, the explicit. Explicit. Check. Moiso mahinda ndikanahe nĩ ũndũ wa ũini kĩhewa irengeragia mũno gwĩka wega gũkenia kĩrĩndĩ no ndaterethano mahiga ũinda mbĩrwo kĩ nĩ ũĩ ndũngĩkenia andũ othe Jesu witũ mũira no wĩrũmirie ta Samido hote kũndiru nao ĩkana Sifta wa Maria Oria mumaraya wageiro kene Jesu igire ria tari wehia nia muikirie maiga ukiruta keutiritho ria murio wa baba woiwa merute mugogori ritho ria kumwene ne oendo ngekenia andũ othe Jesu witũ mũira no wĩyũmirie ta Samido hote kũndiru nao. It's all about the love for music. This is DJ D Hung, the explicit. Failure to listen to his mixtapes will result in you missing out on some real good shit. Ngesera mwakiangirie na mwana tingo ase na gemisi magana mosie gwitira gaitu muti uria muhande ne ngai ndore ndokyo manjatona ya umbiro neitu no nginyeririruka ne oendo ngekenia andũ othe Jesu witũ mũira no wĩyũmagie ta Samido hote kũndiru nao. Maisha no maya, todie toga kene. Maisha no maya, aye. Tumisete mono maidia Koro meshire ine makwano wetu Jera hario kwenda todie sherehe Todie toga kene. Maisha no maya, ae. Mheshimiwa Triza Wanjiru Mwangi Niterera Beoje de Pio Kazipoa Mheshi Nyondoi sinambio na ihako maguta Nyondoi sinambio na ihako maguta Niroka kekuaga tudie sere Tudie toga kene. Maisha no maya, ae. Kamangere, Gui ubana kuo karia kamangere.
Nitaishi humborie tuthie tugakene maisha no maya Mushina wa Mr. Water na Justin wa Gikoba Dogo maisha no maya Sagulire gastate kaingĩ mũgũnda wa ngoro yakwa ngĩkũhe gĩthũri-inĩ gĩakwa ũkenagĩre ho gĩthũri-inĩ gĩakwa ũkenagĩre ho Maina wa Tubros maisha no maya kaba gũkena Ũyũ nĩ mũthenya wa gwĩkenera Ũyũ nĩ mũthenya wa gwĩkenera Gũtinda horeire gĩthũri-inĩ gĩaku no kũrĩa na kũnyua maisha no maya Philip Waril Image Adama Mobile Spares maisha no maya Niene joe ne wendete mũgithi Kwagĩana gatuma rwĩmbo rwa igũrũ Onyite njohero tũgĩrĩrĩkanie Reke twĩkenere maisha no maya You are in the mix with DJ D-Hung, the explicit. Mumunya monieno ya hoto komogo Mumunya monieno ya hoto komogo Vivi mokodio misio desha wendo Geke no negeke maisha no maya Reke twĩkenere maisha no maya Onyite njohero tũgĩrĩrĩkanie Gĩkeno nĩ gĩkĩ maisha no maya Gĩkeno nĩ gĩkĩ maisha no maya Moko njĩra kairĩtu gakwa mũmenyanirie atĩa Ingĩ namba ciakwa cia thimũ acirutire kũ Kairĩtu gaka nĩ gakwa Ona nĩ kũmakatĩra makakũna atĩ nĩũkoĩ Ona nĩ kũmakatĩra makamacete nĩũkoĩ Ciamo ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ Gatwana gakaigua kũgwa thĩ Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako Ajira mamenyanire ku mamenyanire atĩa Ondu wasukane wakwa twĩna mĩaka ĩrĩ Ona niĩ tũkoretwo nake Kwoguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire Kwoguo gũithagũithia cumbĩ macete tũcire Ciamo ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita Rũciũ tũgageta andũ gatũkore ithuerĩ Gatwana gakaigua kũgwa thĩ Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako Kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ yako Tũndĩtaga wacuka igĩrĩ tũtoĩ Ondũ thimũ-inĩ yakwa niĩ ndĩmwĩtaga Switi Ona niĩ ndĩmwĩtaga Switi Ona thimũ-inĩ yakeo ngĩona anjĩtĩte Switi Ona thimũ-inĩ yakeo ngĩona anjĩtĩte Switi Ciamo ici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita
Rũciũ tũgageta nduga tũkore ithuerĩ, gatuona gakaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako. Wacuka ndĩmũrehagĩra nyũmba yake Rũirũ, ona marĩ thiti mothe kamoko no kuonie, maceta ngoro nĩatuĩka nyũmba ndĩrarĩte ira, nyũmba namba kenda, nyũmba ndĩrarĩte ira message-inĩ weno, cia mũici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita, rũciũ tũgageta nduga tũkore ithuerĩ, gatuona gakaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako. Gĩtanda kĩrĩa ngomagĩra nĩ niĩ ndagũrĩte, njuĩrĩ gũthondekwo ndwara na tũkuo tũngĩ, gĩtĩ hamwe na burici, karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa, karabiceni mũgeka icio ciothe nĩ ciakwa, cia mũici mane mĩrongo ĩna nĩtwagĩkanyita, rũciũ tũgageta nduga tũkore ithuerĩ, gatuona gakaigua kũgwa thĩ, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako, kenda gwĩthiĩra kahinda gacũnĩ-inĩ hako. Nĩtwonanĩire nawe thitĩnji ya mbathi kĩbo, ĩ handũ ika nawe nyitĩte rũthĩa, ũkĩnjĩra umĩte gĩcagi kwanyu kuona ciari, ĩnayo mbĩa yaku yaiyĩrwo ngari-inĩ ũgĩũka. You are in the mix with DJ D-Hung, the nina rĩkoro nĩngakuona mũthenya ũmwe, maitho maiganĩre na ngoro ya kwĩhorere, nina rĩkoro nĩngakuona mũthenya ũmwe, maitho maiganĩre na ngoro ya kwĩhorere. Maca ngĩringwo nĩ tha ngĩona nĩ wega gũteithie, naguo wega wa mũndũ thĩna ũrĩagwo na wega, ngĩũrĩra Zaki witũ akĩndũmĩra matano, ĩmwe twagayanire mwendwa nĩguo kinye kwanyu. Nina rĩkoro nĩngakuona mũthenya ũmwe, maitho maiganĩire na ngoro ya kwĩhorere, nina rĩkoro nĩngakuona mũthenya ũmwe, maitho maiganĩire na ngoro ya kwĩhorere. Ngĩkwĩra marĩ tũkũona ningĩ kũrĩa nyitwo, Mwari wa maitũ gathani ũnganie ngũtũme, mwenda wa cira wa mami tondũ ndĩna ndeto, wa mũthuri mũtongu mũno Mr. Gĩtonga, aikaraga Kilimani na kũu Nairobi, nĩ mũthuri mũkũrũ na aranyenda kĩa hinya, ngarigwo ngwĩka atĩa niĩ Yesu na ndĩrĩ o mwana, nĩ mũthuri mũkũrũ na aranyenda kĩa hinya, ngarigwo ngwĩka atĩa niĩ Yesu na ndĩrĩ o mwana. Twacamanĩirie nake Nairobi tao, ngĩgũra mabuku hakũmbũrĩ ũrĩa wa gwitũ, kĩhĩtũka kĩnyona kiuga atĩ nĩekũrĩha, nake njĩtia namba ya thimũ ahũragĩre,
mũthuri mũkũrũ na aranyenda kĩa hinya ngari gwĩka atĩa niĩ Yesu na ndĩrĩ o mwana nĩ mũthuri mũkũrũ na aranyenda kĩa hinya ngari gwĩka atĩa niĩ Yesu na ndĩrĩ o mwana mũturi wa Red Kill no ũrora no nyende shopping na gethonde kwa twene kuma hau mbia tumaga ita mahuti na kaige ngiono gwati ndimuhurire ihenya ni mũthuri mũkũrũ na aranyenda kĩa hinya ngari gwĩka atĩa niĩ Yesu na ndĩrĩ o mwana ni mũthuri mũkũrũ na aranyenda kĩa hinya ngari gwĩka atĩa niĩ Yesu na ndĩrĩ o mwana Uselite Omodende na toindongiria kwanguranira ongorere ahiki na njoi nenie thukumaga tuire tumetha yagire njitwo bazu na nonginya njoeru muhorikara murie munywe na muinuke macio ni manyu karu muno nginya tuthie thitaraga mahia Sherehe na ndere makasiriko Niokuona uria ngusainithia na tumbebe Kanje nikauga ndera nunga mbia Kakamunyenje nindu heo kindukire Weekendi ya mwisho wa mweri ninginyu Nikumenya ni kama ukiongozi Mwana wa singo matha nindehita Ukonga umani kwara heo kindukire Omodende na toindongiria kwanguranira Ongorere ahiki na njohi nenie thukumaga Tuire tumetha yagire njitwo bazu Na nonginya njoeru muhorikara Murie munywe na muinuke macio ni manyu Karu muno nginya tuthie nditaraga mahia Jeni wajiko wa Sunsete Karu muno karia Nisherehe na ndiri makasiriko No mara kwirire ati ndibangagwo Waga kwigirira kuinira yugo Gatongire tene nduhe okindukire Nayaga nyama niriaga nyeki Na mumina njate ariaga mahu Tia thingo na waria uinuke Ukunenie kwa igino he okindukire Omodende na toindongiria kwanguranira Ongorere ahiki na njohi nenie thukumaga Tuire tumetha yagire njitwo bazu Na nonginya ngorikara Mapenzi siku hizi ni darasi muredana na mutu na darishua Mapenzi yetu ina matirishua Medago gutuhuthira maturekie bara Medago gutuhuthira maturekie bara Tusoke turore naku nituciariro Mapenzi yetu ina matirishua Mapenzi yetu ina matitarago Medago siripu oba mudo ime ainuke Medago siripu oba mudo ime ainuke 5 HP Gimme Demira baru inesio mwe Uili uriku kanani akihuririo Ni mama akuru Kodume dire kuigwa matienda kunoga Na niguo thina turige turore nako Na niguo thina turige turore nako Explicit Tusoke turore nako Nitwaciariro apenzi yetu ina matirishua Apenzi yetu ina matitarago Medago siripu oba mudo ime ainuke Medago siripu oba mudo ime ainuke Aina tu
Bros already assume Bohenio garo jaruo ni moe wedo na todo ni nyenda kwedo gikora no mwe gilio medo igoro inyage hota mudo wa wale digiri akieherera mudo wa wale digiri akieherera. This is DJ D-Hunk the explicit. Usoke turore naku nitusi aliro apenzi aliatu ina matirishua apenzi aliatu ina matitarago medago siri kuova mudo imeinuke medago siri kuova mudo imeinuke Negoda wara baba Igiona wakwa mama kuinogene tugiake musi gwitene gutanakura turere twana gwitene mahua maitu digage kuonwo na wene getwo githukia digage kuonwo na wene getwo githukia tucoke turore naku nitwasiariro apenzi aria tuwinao matiricua apenzi aria tuwinao matitarago medago siri kuova mudo imeinuke medago siri kuova mudo imeinuke joarabiria geithia mahe uriabenitire wake DJ Benzo. Etahikiria biribiri andoragia korokoro emehangota digiri andoragia na digiri Etahikiria biribiri andoragia korokoro emehangota digiri andoragia na digiri Magiwa metuba eitheka maito Epere para onetago menya ekwao mucie girigiri aingatiro manyau Pere para onetago menya ekwao mucie girigiri aingatiro manyau Damo mobile spares medelie fio Esururu sindondon Wana igato girigiri ebiribiri oka Nairobi atwikire kigeu Esururu sindondondo Wana igato girigiri biribiri oka Nairobi atwikire kigeu Johnny Vito Oh fun place Aromene kocho Omaro ngau ede wambere kibi yakwa yari You are in the mix with DJ D-Hunk the explicit. Aromene kocho Omaro ngau ede wambere kibi yakwa yari tau Kadevi Mera guito ne kore jeshi Etatige irio kopo Sande besti tari indo ciakwa mare Marire na kipchiri Etatige irio kopo Sande besti tari indo ciakwa mare Marire na kipchiri Kipchir Rift Valley Akiumeria nyau Akedira buru Efiri nangemeta Kerigandero buju Ona goheni kwa heni Namenya Atediro dotaga Wira wakwa no tiri Wajohi wa imara Na uramederia shuma baba Ona goheni kwa heni Namenya Atediro dotaga Wira wakwa no tiri Wamoyo wa nyota Ona thina guthira netore kotonywe tugokete gukena Nijuene kore onyuaga kagoroka Agenecio bani mainukaga na toiki Agegotukane
nero akekoraraga irabu no ikeno ikigia toraraga metaro no ikeno ikethira ona thino guthira netore kotonywe tugukite gukena Marisi wa maguta Oleo kaya Ike kapra Enarata tukenyua yara horaga ikeno Tukeina mogithi makoragwo kenete No iketia nyinie mundu Nyuma wone goma DJ atukania kaburuka gia biu No ikeno ikethira Ona beno guthira Netore kotonywe tugukite gukena Saimo wa matuta Ole athiriti Asante daji Tekenjuge Kenya Nekia mwenderi Tethere koro gekeno Dire danywa ngakuruma Kogwa digithio koma Mitandungu nurire Ona kana ya gariri Yanyuirwo ni mwenderi Nacho ikeno ikethira Ona thino guthira Netore kotonywe Tugukete gukena Another one. Mixing the tracks back to back, beat to beat, beat to beat, with the only DJ that knows how to get the job done. This is DJ D-Hunk the Explicit. Failure to listen to his mixtapes will result in you missing out on some real good shit. Oroire kunyita na ituragia mwaki uria theaga oyo wenda twatigeirwo ni nyeneto oramatage neno kio tucokie mukinya na mucieto uremera mwendo wakwa tutikana nyitwo ni mangube ucito itikana uke ciarine ngai yakwa yakereto rekwandikitwo Marora genda ndikanareke manya marende na shio Tona tuika matora dhima kiogeti kanorera de Tondo manjera gandika natukemo Nyatamata o imwandoa Iyeyo ishishito mnewe swititu mahe matora dhime Magetwiraga Shena shito ireheragira ruko inene Kaya kuigana Magetongania ngone guarugare gwito Ndakana ore Etondo wa inyuruga kone wake Roko mamina fafai Magenyite mudi horiwega totikanda Tukedhumbora Mushiarine gai yakwa yakereto Rekwandekito Marora genda ndikanareke manya marende na shio Tona tuika matora dhimya kiogeti kanorera de Netondo majera gadika natukemo Nyatamata ho imwandoa Iheyo ishishito nawe sitito mahe matora dhime Marito hoteli Paraisi Mawendo vitu mwendo mange kana imokana Rende yo ya totumba kuringai amara dime Batikana motio neme watire ona eriende mere Tafu ya tune temete ni asiaria itomakamya na yesuti Takenga ya kara di mambediri moya omaga totu Ngai yakwa yakereto rekwandekito Marora genda ndikanareke manya marende na shi Tona tuita matora dhimya kiogeti kanorera de
Netondo majera gandika na tukemo nyakamata oi mwendo. Yeyo isisito na wesitito mahe matora sikiriza. Sianda mwane. Endo miriri gwenda komoe. Inyeire twathiko ici weciragia thuriene nĩo indo na mũtire na thoni gwĩkĩra mũmũraihagia tũnua mũkĩũranagia mũthuri waku ikia ngiuma na kũkweri mũtire rũkome. You are in the mix with DJ D-Hung, the explicit. Mũthuri wene menye tisogua ũcuage na keta mũcua wa iye gĩthiru wa wathaka na ene ũgatigwo kwa nyũkũ ũkĩrera ciana itarĩ na maithe wathaka ithiũrũrũka gĩkenya yothe ikĩhoyaga irio. Mutumia mbori wete muthuri waku newe uikira kwendeire muthiginaga mugicarindo gutire muthuri utenda muka ugikienda gukiona ruendi kuri riua reke igwe ni uramunĩire ritho. Ondo mugĩtania gũtirĩ thayũ ngĩona ona njohi ngwĩre ndĩnyuĩkaga gũkwĩrwo tindaga ũtete mbaũ waragĩrio tekũigua gũtirĩ ũndũ menyaga wamenya mũciĩ gũtirĩ thayũ. Makĩũria waregirwo nĩ irĩtu nĩguo maciarithio nĩ arũmene weria nake thikũ ici mehairũ tondũ enyitĩrĩra mũkawe nĩakoragwo na birũthi na mũcinga na thiarĩ. Mwĩcirie kerĩ kana nĩ kwenjũngũrĩ kana nĩ njũngũmerie mũkwenda tondũ ici itirathekwo angĩkorwo mũgwĩtani ona ciana iciarĩtwo itarĩ no tari wa aciari erĩ kweri thĩno nĩ yatũgũgire. Now hear this. Now hear this. Beat to beat, back to back to back. You know who this is? This is DJ D-Hung, the explicit.